Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ndiagĩrĩire kwĩhokerwo utongoria wa bũrũri tondu gukinyeria riu gutire wira eithiranetie. Agitongoria arumĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kumatha kura kaunti-inĩ ya Kajiado, Ruto augĩte atĩ mwaho wa Azimio nĩ ũgwĩte kĩgeranio gĩa kũrũnga thirikari na ndũngĩithirania wĩra mũritũ wa gutongoria bũrũri. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo wa Weru wa Nyambura. Rwĩmbo rwa kabi nĩruo batuni ya Kenya Kwanza ĩhũthĩrire kuongerera mũcamo mĩhang'o yayo ya kũmatha kura kaunti-inĩ ya Kajiado, iria yambĩrĩria mwena wa Nguso ĩrĩkĩrĩirie taũni-inĩ ya Kitengela. Wale former opposition, they cannot teach me anything about the government of the last 10 years. Hiyo serikali ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi William Ruto ndio tuliitengeneza. Mtusaidie hii Kenya Kwanza iwe serikali ambayo italeta heshima kwa Wakenya. Sisi hatutaki serikali ya kuogopewa. Kwa muda mrefu tumetembea hapa na Kalonzo Musyoka. Nataka kuwaomba wale mnamjua, kwa sababu mimi pia nitaongea na yeye, atoke kule aliko akuje kwa hii kolabo tufunge hii kazi mara moja. Ruto erite a Kenya matikehokere mwaho wa Azimio la Umoja thirikari ya gatano tondu kuringana nake ubitwo ni andu magwite kigeranio kia wira wa mung'ethaniro. Kama wameshindwa na upinzani, serikali ndio watajua kupanga. So mimi nawaambia my friends in the opposition, please keep off matters to do with the government of Kenya. Nyinyi, you are the first opposition in the world to fail. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a kaunti ya Kajiado nĩ rũrĩrĩ rwa kabi rũrĩa rũkumĩtie ũrĩithia wa mahiũ, na mũnini wa president eranĩire atĩ gĩkabu-inĩ gĩa ciĩranĩro cia Kenya Kwanza kwĩna mĩtaratara ya kweheria arĩithio kombo-inĩ wa gwĩtungumania gũtarĩ umithio mangĩrahĩra, makĩria rĩrĩa mahiũ mao maragũrwo na thogora wa igoto. Mko tayari? Tarehe ngapi? Mwezi gani? Saa ngapi tumaliza hii maneno? Saa ngapi? Sisi wa Kenya na hasa sisi watu wa mlima Kenya tumependa huyu jamaa. Mbona wana wivu tukimpenda? Yeye kama alikosana na William Ruto, wa Kenya hawajakosana na William Ruto. Thutha wa thirikari gutheria atĩ gũtirĩ na mũbango o wothe wa gũthoga gĩthurano, mũcemanio-inĩ na barothi ya mabũrũri ma rũraya, mũnini wa president erĩte arũmĩrĩri ake matigetĩkĩre kũguoyohio nĩ ndereti ta ĩyo nĩguo marege gũkeyumĩria kwa ũingĩ mũthenya wa gĩthurano. Nyinyi mkituona kweli sisi ni watu, mtu anaweza kutuibia kura hata mkipima. Hii kura haiwezi kushindwa bila kura yako. Lazima kila mmoja wenu tarehe 9 ajitokeze. Oria muthenya wa gĩthurano ũrakuhĩrĩria, noguo mĩhang'o ya kũmatha kura rĩu ĩratuĩka ya kũharahara haha na kũharahara harĩa. Thutha wa kũrĩkia kũharahara kaunti ya Kajiado, batuni ya Kenya Kwanza rĩu ĩrorete gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ĩrutĩtie na Murang'a. Kĩribotera Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo wa Weru wa Nyambura. Muno wa Weru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtĩrĩra mohoro maitũ kana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, kuga mohoro mangĩ nĩ wona cia thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ngakena mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri njega ũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio cia gũtũmĩrĩria, ta mũndũ ũgwĩtwo ngũrutiana na gũkũ thutha. Ngũrutiana mũndũ ũyũ Simon nĩ wa ndagĩka rĩga kũrĩa Kamae gathwari gatwĩ hamwe sana kũrĩa mwena wa Kamae. Haya, mũndũ gwĩtwo wahutie mwe maciroka ciothe, Peter Maina Magi wa Gĩthumu, Steve Touch mũndũ gwĩtwo Kogi, mũndũ gwĩtwo Magi wa Gĩthumu, Maria wa Methu, Jacob Gĩcuru wa Raini, Team Cash nĩ ndakuona, mũndũ gwĩtwo Monica wa Electronic ndakuona rega twĩ hamwe mũno, Magi Kenyatta wa Mangu rajira twĩ hamwe mũno Inoro rũcinĩ, Jesse Chege mũndũ gwĩtwo Ani Mathenge Ann nixon nĩ bro wa ndugire gaitheka mũno, kidaruma kohorerete nginya gĩciaca itirĩ irahiũhia ituge. Haya, mũndũ gwĩtwo Charity Njeri Maua, Judy Mamake Mark nĩ ndakuona, mũndũ ngĩhandĩrwo na aranjĩrĩte Kawara the Woodpecker, Magi Gĩcũkĩ nĩ ndakuona ikũrĩa Karatina,
thengio muno geithika kuno geithania andu meno ya Karatina Sege wa Gunyo na ndakuona na Mukudu wa Mudoro na Maishpita ikuria Kigumo na Jeffrey Kamatu Jeffrey Kamau na Maina wa Kayore ondo mwe na mundu ha aranjira etagwo Jack Gathoni geithika muno ni ndona ndumiriri yaku njega muno watuma guku thini wa studio makiria kugerera Facebook page yakwa Njoroge wa Githingio na waku tuzigeithika muno na mundu ogwitwo Masha wa Ngoigwa Thika na Gathu wa Skylink kuria Karau mundu ngidona ndandihutitie ndumiriri yake ni mundu uranjira etagwo Koge wa Nyakahura ekuria Yego kundu gugwitwo Kangema. Haya igithi haria Facebook kana haria kawaru ni guona Mr. Shege wa Kifage Secondary School arajira good morning. Haya mundu gwitwo mwalimu Kimani arajira ndimugeithirie arimu a Ngwataniro Primary kuria Njoro ndimugeithanirie Mayoyo Primary na Gathanga Kiamba na Mwangi wa Hira na Njuguna wa Kimando na Karanja uya ndogi mamwe mwalimu Kimani. Haya Nyabu wa Shivenshine kuria Nyeri wetereire Magathiti nigetha uthie ukamenje. Haya mundu gwothe no kure kundu gwothe aragera no Inoro TV ni Meja Samari wa Ng'ombe thiga wa Mununga regani akenaga muno Mirino mani akegani akena muno mundu ngira njira ni arakenio ni Inoro rucini mundu to Peter Maina ekuma handu hetagwo Outer Ring Gideon Jarawagi Ose and Lawrence Pastor geithika muno ndakuona na emita boine. Haya asante sana. Haya mundu ngi haha ndirona aranjira etagwo aranjira mundu aggressive ni mundu wina mayo uyu ni mundu gwitwo Nyaga kuma Banana arajira aggressive no tuge ni mundu wina mayo. Haya mundu gwitwo Mama Ian urega wekuria Kilgoris urega ndungicererwo ni kana ndwendaga gucererwo ni kwirorera Inoro rucini. Mundu gwitwo Joka wa Githunguri Dairies ndukegeithike muno urajira kugeithiria murerorera Inoro rucini haria handu etagwo Cults Barber Shop haria Githunguri na mutongoretie ni mundu gwitwo Ngugi na Sara geithika muno mundu gwitwo Joka na wona Mukulino Stefano haria Ikino salimia ye sana mena Frambo. Haya mundu gwitwo ni wakamano kuma Kirere geithika no geithika Mau na ugethire mami etagwo Agnes Joki rekehe Kamau ndaika citigarite ithatu nake nigetha athome cigano na tanathie ngatheti-ini. Haya thank you na ndageithika ndocio mangeithia Beti Muturi kuma Tororo Irokiambu arauga ndari na uru agakiuga hau kai hakire hega atia ugo ndagia mwana ona muthuri nake agoka mucii tuteithania ciume ithatu niguo arimu marahitukirio ni mumandiki ogwitwo TSC. Mundu gwitwo Michael Jogu no wakuria Kibirigwe ni atugeithia rucine na ndari na uru. Humphrey Mwagi kana Baba Marion thegio thiga wa Mununga Jeff Kawambo asante sana urerorera kwitukira Citizen Digital App. Bernard Kariuki kana Baba Sharon uyu ni mutarajiwa kuria Kahawa Wedani ni aratugeithia rucine no wageithika ngeithisha mutarajiwa ndageithika aretwo Bernard Kariuki kana Baba Sharon na watarajiwa ni aige magiro marugame ni maraingiha gukira muingi uyu ungi thiko cikira mundu ni mutarajiwa ni aige die kana Boniface ke kadi ni mutarajiwa ge kadi kwaro atia Muranga ni atugeithia ni aige gukira muingi uyu ni aige haya ni turerwo twire ndereba atiriri ni Dr. Joe wa bypass hindi iria ugukora handu he mai handu harahite mai kana handu hena miako ugitwarithia ngari thie kahoro tige kuhura andu aria angi na mai kwina andu no bypass ni rako kwina andu marathie othiite uguo gakora mukoko hurite andu na mai bururi wa Indonesia kana Malaysia ungihura mundu na mai ni uthitangagwo kumijeria mundu mai we ngari-ini koguo tafadhali andu aria tuthiraga bypass twakora handu he mai tugathika hora tutige kumijeria andu aria angi mai ni Dr. Joe wa bypass. Matha ndagitugeithia matha no wamuona matha Njoroge uyu wa Matonya na ni ageria gutuona kando no ageria gutuona matha no tugeithirie Betty haria Revlon Plaza Pastor Charles Elohim niwe ngurikia nake tondu ti mukenu rucini na hindiro kuigua pastor atari mukenu tikuti wega kiria kia murakaria ri ni hari hetagwo maji mazuri kwa bridge Mweki Kasarani takataka zimejaa hapo. Hao watu si waonyeshwe pali pazuri pa kutupa hizi takataka. Uwa kaudo please Pastor Charles Elohim ni doiga takataka ile haria maji mazuri kwa bridge Mweki Kasarani iondolewe mara moja. Wekinya hwaine hakoro hena giko kiu pastor
Ojera. Nikwenda kende mwajuga kaundu karagia andu ndiramenyire. Gweta. Kwina watho uratwaritwo kwina cira uratwaritwo igoti-ini wigi uhoro wa driving schools. Kana wigi uhoro wa Traffic Act. Yes. Na igoti riratua cira kwa NTSA be tunyo uhoro cio wa gwika uria rekaga kuheana license uthomithania na kuheana mutaratara wa githomo kigi uhoro wa driving schools. Na ici kama driving license yaku ingithira ndungirenew. Na icio ikorwo na driving school tha ici ndungiheana license tondu ndira maragiria kuheana ni NTSA na thirikari ndiraruta mwerekera no ni yarutire notice ya Kenya Gazette ya kuga ati NTSA ni amba gutunywo maundu macio tondu gwathwa igoti wanirirwo riu ngiora kungithio nginyitwo ni muthigari license yaku expired. Haya mutino ngekeka one umenye kwa jari mutino ngihitia wikike license yaku ikorwo expired no wage kurihwo ni amathire igoti-ini ni mundu kiumbe tondu gutuika mutaratara ucio NTSA yarehire wa githomo ri ndwari na public participation. Okay. Riu NTSA irarugamio kuheana license. Yes. Na mashukuru ma guthoeka ria na traffic ri ndinamba gucokerio wira ucio tondu yo yarutaga tene no arikana ruhonge rwa traffic ni rwaheanaga license ruo rwathomithagia andu uhoro wa driving kana gwikithia andu kigerio ritakejire kungithia atia na thirikari ndiraigo muthungu mwakiuga atiriri choices have consequences. Yeah. But now that's a problem that we have to deal. Riu igoti ni thirikari ingi ni rio rirathanire eni riu thirikari ino ingi igoti ria thanari minister wa ukuire to gukiandika Kenya Gazette-ini na gwikira circulation in papers ati riu gutire na maundu ta macio provision iyo ya kuheana license kweruhia license na maundu mangi ginya go register ngari. How would you do it? Mweri uri nja ni wiroragiro riu executive murenda twike atia ithui ruhonge rwa executive ni muheane riri mwerekera tondu no ginya itha watho ucio twarwo bunge-ini nigetha no ndiciragiria ati no kwiyuria taru ngikorwo na watho mweru warehe ureganwo naguo ri tutikiambe tucoke status quo buru ndukarugame tukwamba kumwirorera tabe tukire tugicokeria tukurora maria mari ngathiti-ini tukwamba kumwirorera.